Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani Ngai witu urokige iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagerie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie. Tuigereria mibango yothe ya shaitani, tuokirira thamaki wothe wa nduma. Operation yothe ya ndamathia ni ndamiukirira. Riu tariki 4 mweri wa mugwanja, Theophilus Church Jathaini ni iragwitira mahoya ma o mweri ni monthly prayers, na maria twikaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona tho cia cuthiriria, ona igukurire maitho, cikuona ni uiganetie witikio ta Paulo, nawe wamukire o icuthiri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Murata wa Ngai TV. Ni thengio ni gututhikiriria, tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu, tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega, twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37, ti kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona, reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuriwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara, ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndamuohora na ndamurathimira mawira, ndamurathimira biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere biashara citu. Biashara-ini citu nire twihokete, tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini, tugikwirwo tuhuthirie murutire witu wa wira. Kwina ruo, kwina kieha, kwina maithori, tutioi tukuigwo ha, tutioi tukwirwo atia, no niwe twihokete Ngai. Oroho tucokerie Ngai ngatho ni guturathimira mawira maitu. Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa mugwanja kuria Shiro, Theophilus Church Jathaini, ngomongo maruru ikwambiriria thinacara cia rucini. Ndukanatire. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege, na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu.
Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa mũgwanja marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi na mũgoka inyuothe. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tũkahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kũrũria cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wameru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bũrũri. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tũrĩ makĩragĩra o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha,
barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ, majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩtwamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wigwatire title. Thank you so much. Itokena tondu wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai mũrathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩo
neligo nawe ligo igoiga iniukarira muthenya mweru ciatwetereire Jesu agicoka na uthamaki wethekira tono nene wa ithe nduriri ciothe niikarira nitukinyite aria atheru gacumbi-inĩ akĩrĩma mwĩrorere imaũgĩma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake hoota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndĩrona kamera ĩno ta igũrũ mũno. Hii kamera iko juu sana. Na nĩ njega. Ngai witũ arogocwo mũno. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ thayũ ina nduma mũno. Settings cia nĩ irorwo wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere naguo, kwĩ riũa, kwĩ mbura, gwĩ thĩna, gwĩ gĩkeno, nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Ũguo o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na ũrĩ o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, kana ũrĩ o state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũrĩ o bũrũri-inĩ wa Kenya, ũigue ũiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Tũgũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli 7, na tũtanarĩingĩrĩra kana tũtanambia gũthoma, ngwenda tũhoe nĩgetha tũrie rũtha kũrĩ mwene ũhoti, kũrĩ mwene hinya, tondũ ti ithuĩ twĩheaga hinya kana ũũgĩ wa kũhota gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai
na nitukenaga nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Oho twĩ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na oho tũrĩ o mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube arĩa othe tũnyitanagĩra nao na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũkindĩria, nĩ wega gweterera, ona nĩ wega kwaga gũthangania. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, na Ngai wĩ mũigua tha nyingĩ mũno iria itangĩgerekanio na tha cia mũndũ. Mũndũ ndarĩ tha, no we nĩ ũrĩ tha. Nĩkĩo watũiguĩrĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ, watũgomithania haha no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya wothe nĩ waku, no torania wothe nĩ waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio waku, ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai na wĩ mwĩhokeku, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ndũtoragio nĩ mbara, na we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa ma no tũiguĩrĩre tha. Na nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũtũhete rĩa gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũtũhete rĩa gũthoma Ezekieli tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũmũndũ. Ũmũndũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũhonokio-inĩ, ũmũndũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũgwĩtigĩra. No Ngai tũteithie ũmũndũ witũ ũgwĩtigĩre na ũgwĩtĩkĩre mũno. Ũniĩ ũthenge thĩiniĩ wakwa, nĩgetha hote kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kũhithwo gwa kĩgongona gĩkĩ. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya ũthurĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga arĩ na ariũ a ithe witũ na tio. Jehova ũgatũtigithũkania na roho wothe wa diviners, roho wothe wa maheni, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa na ũragũri nogo wa kĩroho, ũgatũtigithũkania naguo. Ngai na tũgakwĩra nĩ thengio. Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ tũkenetio nĩ hinya waku, nĩ tũkenetio nĩ ũtorania waku, nĩ ũtũtoranĩirie maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. wa Mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Tũigĩrĩria mĩbango yothe ya shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma,
operation yothe ya Ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa mũgwanja Theophilus Church njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria ona igũkũrĩre maitho cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ. Tukĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jehova maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37 ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanĩte na kũrĩ we. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo matikarute wĩra kana biashara nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biashara citũ. Biashara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja kũrĩa Shiro, Theophilus Church njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus. Reke tũingĩre mũthoni. Acha tuingie sasa. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũpũrũmwe wĩkĩrĩke. Reke tũgĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ ũguo tũgomanĩte, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Rũcinĩ ndinahota gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na nĩ rĩrĩa rĩndengeretie mũno ndĩrĩrĩkie, no nĩndĩretĩkia ĩyo syllabus no ĩgũthira nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ kenjuge kũrĩ na tũmaũndũ ũguo, no Ngai akĩrĩ o mwega na nĩ mũigua tha, na ngadakoma ndĩrĩti mũno thinacara cia rũcinĩ, no Ngai akĩrĩ o mũnene. Wĩra ũyũ nĩ wendaga kwĩneana harĩ Mwathani, na nĩ wendaga ũgetega mũno, tondũ thũ nyingĩ ona ti arĩu
Thũ cia wĩra wa Ngai ona ti mĩkora ĩrĩa yũraganaga. Thũ cia wĩra wa Ngai arĩa Paũlũ onire makĩmũgĩtĩra hinya nĩ arĩa metuaga arĩ na ariũ a Ithe witũ na tio. Andũ arĩa makoragwo marĩ ũru mũno gũthũkia wĩra wa Ngai na gũkorwo marĩa mena Kristo nĩ arĩa makomaga ithũri-inĩ cianyu. Nacio nĩo mageraga andũ ngero, acio nĩo matũmanaga, acio nĩo maathanaga, thiĩi mwĩke ũndũ mũna, nĩgetha gũthiĩ ũndũ mũna, gũke ũndũ mũna. Ũguo andũ acio ageri ngero aingĩ nĩ a kĩroho, na oragani arĩa nene biũ amena Kristo, na ndanakwĩra oragani kana mũmena Kristo nĩ ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Ũguo na Ngai witũ arogũteithia ndũgathiĩ kwamba gwetha mũmena Kristo na kũu nja kwa hĩndĩ, kwa Buddhism, kwa Muslims. Aca, acio ona nĩ mahonokaga raithi tondũ nĩ akaridei, no andũ a gwĩtua nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai tondũ mũthenya wa ira ngwĩciria no mũrakĩiguire ndakĩgweta nĩ ndetwo ngahoere kana, kararĩ kana gatarĩ kana, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ndaneana namba ĩyo ĩtuĩrio harĩa ngĩneanaga harĩ ũrĩa ĩrutire na harĩ ũrĩa tũkĩmenyire. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũhoro mũritũ tondũ andũ arĩa magũtuĩragia nĩ andũ arĩa makũĩ mũno, na nĩ andũ arĩa makwendete mũno na kanua. Na ndĩragĩkena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu mwega, nĩ tondũ wa gũtua itua rĩmwe. Ndingĩtuirwo kwaga kũhoera mwana, na ndirĩ mwana itangĩhoera wa mũndũ, no tondũ mũndũ anyitũkagĩrio raini ĩrĩa ĩ yake. Danieli amerire nĩ njũĩ no mũnjethere kũndũ kũingĩ, no kiugo-inĩ kĩa Ngai ona tiwe wamerire, nĩo moigire makiuga nĩ tũĩ Danieli tũtingĩmũnyitũkĩria maũndũ-inĩ maingĩ, no tũmũnyitũkĩirie raini ĩrĩa yake, tondũ ndekĩnyitũkĩrio maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ndekĩnyitũkĩrio maũndũ-inĩ ma waganu, no akĩoneka no ategirwo na kĩrĩa endete mũno. Ũguo ona ningĩigua mahoya kwanja ndĩrahoera mwana, nĩ ndanoima nja, nĩ ndanathiĩ ona kũrĩ families twanahoya nacio ũtukũ kuma kĩndũ gĩthaa gĩa thaa mũgwanja kwĩhĩte mũno, na ngoima na ngathiĩ, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma na gũthiĩ tondũ nĩ kũritũ. Na andũ arĩa magũikagia mũtege ũgakũnyitia nĩ andũ arĩa makũĩ mũno, na andũ arĩa matuaga nĩ anyu mũno, na andũ arĩa marĩ na ũru nawe. Delila nĩgetha nyitũkie Samson atuĩkire mũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mĩtego yothe nĩ twĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ wa gũtũtegũrĩra, na nĩ tondũ wa Ngai gũtũiguĩrĩra tha na Ngai gũtũhotanĩra. Na rĩrĩa ũrahoya ndirikanaga na rĩtwa rĩakwa John Gĩthire wa Nding'ũri, ona tiga kũgweta Nding'ũri tondũ nake nĩ akuire, ona Waithĩra tigana nake, wa John Gĩthire nĩwe wĩ muoyo, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrabatara itugĩ cia mahoya na nĩ ũrabatara discerning spirit. Na nĩguo ndĩmwĩraga korwo tarĩu nĩ ndĩroimire thiĩ ngahoere mwana, ariũ na arĩ Ithe witũ, to gũkorwo angĩrarĩ mwana ũngĩ. Haleluya. No tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ ndatũhithaga ndundu, na Ngai witũ nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ. Ngai ndangĩtũrekereria moko-inĩ marĩa metuaga arĩ a Ithe witũ na tio. Na andũ nĩ arakaru, na andũ nĩ arũrũ, ona wona andũ makĩhunjia, ona wona andũ makĩhoya makĩrĩraga, ona wona andũ makĩina makĩroga biti 20, ariũ na arĩ Ithe witũ, arogia kĩroho nĩ waingĩ na nĩ warũrũ. No Ngai nĩ arĩ gũtigithũkanagia nao, na Ngai nĩ arĩ kũhotanagĩra igũrũ rĩao. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtorania wake, na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Kũgitĩrwo to mũhaka, ũgitĩri to mũhaka, no tondũ wa gwĩtĩkia Ngai ũgitĩri ũkoneka.
tondu wa kuinamirira Ngai uria we ugitiri ukoneka. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Uguo onawe urogitirwo ni Ngai, na uromenyererwo ni Ngai, na urwendwo ni Ngai. Riu gutikoragwo gwi kuritu muno gutwiria maundu ona kwenda kumenya maundu to technology no yagiukire, na riu ona tiriria tuigaga tukubueta mundu na makinya ngataki tikiwi. So uguo Ngai amurathime na mutoranirie maundu-ini mothe. Na Ngai angikuonia uhoro wa kuingira uhoro wa mahoya-ini ni tondu wa mitego igitwo ingira mahoya-ini. Ngai angikuonia ni uhititie njira, hera na wire Ngai akuonie njira iria yo. Na Ngai angikuonia roho wa gikuo wambitwo mbere yaku ndugatwike ignorance. Tareke ndimwire undu mwe ndirerire muhunjia umwe. Ndiramwirire Ngai ndakoragwo ahithite andu ake ndundu atia kana atia. Na Ngai witu ndatuhithaga ndundu. Ariu na areithe witu Ngai witu ndatuhithaga ndundu. No ni tondu wa kwaga kuigua na gwathikira mugambo wa Ngai. Ni tondu wa kwaga kuigua na gwathikira mugambo wa Ngai. Na ni tondu wa kwaga kumenyerera maathani ma Ngai. Uhoro ucio niguo tumaga andu mathire. Ithuĩ tutire agukua o uguo. We are gentlemen. Yes. Turi andu a hinya. Haya. Nie ndingĩkua uguo ta gĩtono. Na nĩ mũkũgeragia njĩra nyingĩ. Na Ngai ndandekereirie moko-inĩ ma thũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na Ngai ndegũkũrekereria moko-inĩ ma thũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ gĩkuũ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondu akuire andu othe makurite maitho guo meroreire. Nginya andu a kanitha, nginya andu a family yao. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andu othe meroreire. Na thamaki othe athi metereire riboti ati ni abo muti iguru. Nowe kwambo gwake muti iguru akiuga wira ni wathira, wira ni warika. Bwana asifiwe sana. Uguo ariu na areithe witu ni wega kwihoka Ngai, na ni wega gweterera Ngai up to the last minute. Na ndimwire undu ona kana ni thutha wa miaka ingi 40 eroka kana ni ingi 50 eroka, riria Ngai akoiga wira ni warika no ngamumenyithia. Ndimwira na riu Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro andu a Ngai. Ndimugire uhoro ta Simeoni. Bwana asifiwe sana. Onawe ndukanetikire kwaga kugira andu aku uhoro. Ndimugituranĩtie wagithie ati atari ugeni tari kirio wathie. Atari umere ni ndathie kwa baba. Jesu amerire ni ndathie no ni gucoka ngacoka. Na niĩ ndĩmuoe ndĩmũtware ho nigetha haria ndi na inyuĩ mũgĩage. Mutiĩtĩkagie Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu angĩkorwo nginya mũndũ nĩ ekũhenania nĩ mwana mũrwaru rĩ, na nĩ gũtũmwo atũmirwo rĩ, oiga mwana nĩ mũrwaru ũcio egũka nginya thaa 4. Ũcio nĩ mũgũrũki na mahoya. No nĩ kũrĩ roho wa Ngai utongoragia mundu. Ndukareka wone thina, ndukareka wone ũgwati, ndukareka ũigue ruo. Na kiugo gĩkĩ tuthomaga, rekei ndĩmwĩre thiri ĩmwe ngĩte nayo na kiugo gĩkĩ, na ngĩte nayo meciria-inĩ makwa ona ngoro-inĩ yakwa. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ, andu mariugaga ni uramatema, andu mariugaga ni urarumana. Undu ungi na wandike ciugo icio handu, wathoma kiugo uria gitariĩ kurituikaga ni urarumana na ni uratemana. Amba wandike icio cierĩ to nĩ ngũkwĩra maũndũ mangĩ
marĩ thĩiniĩ mũno na marĩ o hau maitho-inĩ maku. Nĩ wandĩka macio atĩ mũndũ wathoma kiugo gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ ũrĩragwo nĩ ũrarumana na nĩ ũratemana. No kerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo ndanerwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ona ũrĩa andũ angĩ na kũu nĩ woimire ũhoro-inĩ, no we nĩwe woimire ũhoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩ kwenda gũkwĩra thiri ya kiugo gĩkĩ, ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ũrĩa niĩ njiguaga. Rĩu ngũ explain atĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ ũĩ kiugo gĩkĩ gĩ cama, ona ti ta gũkĩra ũguo na ta gũkĩra irio iria twanarĩa twendete mũno. Nĩ kĩrĩ cama wa na thĩiniĩ, cama wa na thĩiniĩ ũkũheaga confidence. Kehũthĩre kiugo cama kana mũrĩo wa na thĩiniĩ ũkũheaga confidence. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warĩa irio ũramenya nĩ njega itingĩgũthũkĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanyua kanyamũ kega, gacai kega kena tũmacani tũingĩ, ũramenya gatingĩgũthũkĩra, gatirĩ na iria igandu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe ndainũkire, ngĩkora nyama njuru na marigũ macuru ma gũkimwo matoke. Na ndahũtie na ndatindĩte mandre prayers na ndianyuĩte ona tũmaĩ, na ndakinya kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 4 ngĩigua thiĩ na mbere na mahoya andũ mainũka. Ngĩkora tũmarigũ tũcuru, tũnyama tũcuru, nginya thaburia ĩkaira haha igũrũ. Na igakĩigwo hau na igagĩkunĩkanĩrio. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai, ndũkanareke ũtũũro-inĩ wakwa, ũtungata-inĩ waku nyitio na mũtego wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũkanareke. Ndũkanareke ona ingĩgekĩrĩrwo irio waya ndĩcirĩe. Na nĩguo hoyagĩra athuri a kanitha na atumia a kanitha. No rĩrĩa ndaikarire thĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndaheirwo kiugo na mũgambo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo gĩtũũragia ngoro yakwa ĩngenu. Bwana asifiwe sana. Takirama. Nĩ mane gĩkĩ. Ndaheirwo kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Isaia 8. Ndaheirwo kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Isaia 8 laini ya 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta ronjai o kũronja, no nĩ mũkamemendwo o na inyuĩ. Andũ a mabũrũri ma kũraya inyuothe-rĩ, ta tegai gũtũ, wĩnyuei mĩthiori, ngirwo wĩnyue mũthiori. Ngirwo gĩthirĩ wa Waithĩra, ũkĩra wĩnyue mũthiori, ũkome. Ũkĩra wĩnyue mũthiori. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwarĩrio nĩ Ngai rĩrĩa wĩ maithori-inĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwarĩrio nĩ Ngai rĩrĩa wĩ ruo-inĩ.
ona citiaragio ciugo nyingĩ na gũkũ ngĩthiĩ kwĩra kũigaga atĩa ndacokaga gũthoma leta tondũ kiugo gĩakinyire wĩnyue imĩthiori. Bwana asifiwe sana. Mũthiori rĩ wohagwo nĩ andũ a Ngai a tene ũrĩ ta mũcibi wa kwĩnyitia hĩndĩ ya ng'aragu na nĩ mwĩhotoro. Mũthiori rĩ wanenyitia andũ a tene ona mabũrũri ona bũrũri witũ rĩrĩa kwanagĩa ng'aragu. Ndaigua nĩ kwarĩ ng'aragu ya mĩanga, nĩ kwarĩ ng'aragu yake, nĩ menyuaga mĩthiori. Ndewe kahihinywo ikaga kwĩrirĩria irio, ikaga kwĩrirĩria gĩa kũnyua. Ona ndiakĩrithia kiugo kĩu hau no nĩ tũgwĩkĩrio ũmũthĩ. Ngai akĩnjĩra angĩkorwo ndũrĩrĩ nĩ irenyua mũthiori nĩgetha itigĩrĩre maũndũ marĩa marenda gwĩka nĩ meka harĩ ũkwaga kũnyua mũthiori nĩkĩ? Ũkũrakara nĩkĩ? Ũgũtinda hau ũkĩina ng'aragu nĩkĩ? Ndwĩnyue mũthiori. Ngira Ngai ũririkane meciria-inĩ ngoro-inĩ ciuma hotu. Ũguo nĩ ũciĩre atĩrĩrĩ nĩ ihinda onarĩo rĩa gũcioha mũthiori, nĩ ihinda rĩa kuoha mũthiori kinya meciria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gũtirĩ rũgendo ndananyita rũritũ ta rũrĩa ngoretwo nyitĩte rũgendo-inĩ rwa Jeremia, ta rũrĩa ngoretwo nyitĩte rũgendo-inĩ rwa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ ũngĩaria ihinda rĩamo rĩtarĩ ikinyu ndũngĩtĩkio ona ndũngĩthikĩrĩrio ona ndũngĩiguo nĩ mũndũ ona ũngĩirwo nĩ gwĩtetera ũretetera. No nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtungata wĩra ũyũ wĩnyuĩte mũthiori. Ndũgecirie ũgũtũngana na maũndũ marĩa mega moiki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndaiguire ndakũmwo ngĩrwo wĩnyue mũthiori na wĩingĩre maandĩko-inĩ. Ndũrĩrĩ nĩ cienyuaga mĩthiori yacio nĩgetha ithiĩ ita ihotane, na no ime mendagwo ingĩcineana moko-inĩ ma thũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkorwo wetereire maũndũ manene mafĩra, rekei twĩrute kwĩnyuaga mũthiori. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ũkorwo wetereire atĩ nĩ ũgũkora metha ĩnjarĩ yarĩtwo wega. Reke ngwĩre ũndũ, tondũ niĩ nĩ ngĩthiangĩte na nĩ ngĩhĩtũkangĩte kũndũ-inĩ kũingĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndahakanĩrĩirwo no mũndũ, na to mũndũ nĩ ndamũgũrĩte na ngamũracĩria na ngatinia kĩande, niĩ ndĩ mũgũrani njorua. Bwana asifiwe sana. Ngari ĩrĩa ndathiaga nayo ya kambuni, ngĩkinya haha Roysambu haha Cero, ngĩigua ngoro yakwa nĩ yarega gũikũrũkĩra bara ĩyo nyingĩrĩre harĩa Cooperative, to by then ndaikaraga harĩa twambĩrĩirie kanitha. Ngĩigua nĩ yarega na nĩ yarega, ngĩingĩria ngari hau Cero hau kawo Cero hatiarĩ na andũ aingĩ ũguo. Na mũthenya ũcio ndatindĩte mũthenya mũritũ wĩra-inĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ no akĩndeithirie wĩra-inĩ ũcio. Mahinda marĩa ndaingĩrire hau, ndoire thimũ ngĩhũrĩra my neighbor ũmwe, twarĩ ndũgũ mũno, mũthuri warĩ mũhonoki, twamwĩtaga Baba Collins, na ngwĩciria nĩ atuĩkire mũtungatĩri no tũtiĩrĩgaine.
ngimwira okai ndaigua nyegerera na ndaigua mwili ucio ndungikira hau ndingikira hau na ndingihota gukira haha na ngari kiuria kiria mbire kunjuria kawithanire wa mundu anjuririe ithe wa nding'uri kawithanire wa mundu kimwe ndinathire wa mundu na kona ndinathire wa mundu ri ndungigua guoya githemba kiu agiuka toto wahoyaga nake oka ngimwira reke tucenjanie ngari uthie na ngari yakwa na ni ya kambuni na ngari ya kambuni kuneana ni uri hakorwo he haritu ni ndahetwo ngari njega muno na kambuni ndagithiaga nayo na ni thie na yaku ndenda gukuruta uhoro wa kwioha muthiuri na riria twacenjanirie ngari yakwa niyo yagitongoririe tukiingira haha uguo Zimmerman haha Mirema tukiingira na mwena wa cooperative ngiona nĩ oimwo thutha nĩ bikibiki ici na o bikibiki ĩkuĩte andũ erĩ ũguo hamwe na ndereba nĩ andũ 6 makiuma ngari thutha niĩ yake ngĩambatia ici yarĩ premium iria njega makari marĩa marĩ ma tene premium ngĩambatia icio no ngĩtigia haha ũguo ngĩigua makĩrana atĩrĩrĩ andũ a bikibiki na rĩngĩ ndĩmwĩre wĩra ũyũ nĩ ũrĩ thũ sio pasta kona gari pengine ni driver wake ama mtu mwenye wanafanya kazi na yeye ngĩigua mwĩrĩ wagamba hoa makiuga hapana tutaenda mpaka kwa gate tũgũthiĩ nginya gate-inĩ tutigirire tiwe winayo ngira Ngai ihe hinya tukiumana thutha ikaraga harĩa handũ hetagwo Zebra nyũmba yetagwo Zebra hau thutha wayo naho kanitha ũyũ wambĩrĩirie kana tondũ hau hetagwo Zebra nĩkĩo nguithagia ndikĩũĩ na rĩrĩa mathire athire agĩkinya gate-inĩ akĩhũra honi ahingũrĩrwo nĩ soja makiuga nimemwambia sio mtumishi akona gari magicoka marakarĩte mũno hĩndĩ ĩyo na wĩna meciria ma kũhũra bikibiki icio mbica ona wĩna meciria bakuoya atĩa number plate ndoinainire ndathiginaga haha nona haha ũrĩa mũndũ athiginaga gathigino ke haha ũguo wagoka ũguo kangĩ gaikũrũka ũguo na mũnyiginyigi nĩ rũgano rũraihu kinya we na tũkĩingĩra ngĩra mũthuri ũcio nĩwe ũkwamba kũingĩra gũkũ kwa mũndũ wa Waithĩra hĩndĩ ũngĩkora nginya ga supermarket ndaigĩte rĩ nĩ kahinge ndaigĩte o hau nĩ ndanageria tũmaũndũ we tondũ muonaga ngĩũkĩrĩrwo rĩ ndaigĩte by then nĩ ndahotete kũiga supermarket ya milioni 2 na nĩ yagĩthiaga wega by then nyũmba yakwa nĩ yarĩ na kanyamũ ga karima karĩa gekĩragwo mũrango ga gũcũthĩrĩria ngira mũthĩ ũcio twakĩrĩ nake ambia acũthĩrĩrie tũgĩkora metha yarĩtwo itambaya karugwo wega buffet thaka kaigĩrwo metha-inĩ thĩna ũrĩa wokire rĩ mũthuri ũcio akĩingĩra agĩkora ciana nĩ igĩkomithĩtio nginya na mũirĩtu wa wĩra nĩ akomithĩtio metoro na nĩ 1:30 nĩ 2 irorete ngĩmwĩra nĩwe ũkwamba kũingĩra mbere ũguo akĩingĩra mbere the first reception means a lot karibu sana tondũ nake ũrĩa ũramũpokea rĩ areciria arehe riboti gatheri nĩ gatengemanio na gũkũ bara no gatheri nĩ kagitĩrirwo nĩ mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno
akimwira karibu sana ikara thi urie ngikara ndagika 1 na sekendi ta 30 ikara thi ngimwira wewe uikare thi uikare agikara thi ni buffet ku kuri andu arugi reke inde mwire ni ndatongana na andu arugi analugira nginya thamaki Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndagĩka ũyũ o hĩndĩ mũthĩ ũcio akĩoya gathani na ikara thĩ ngĩingĩra tũgĩtũngania maitho na mwene nyũmba akĩnjũria atĩ we ndũnatũngana na andũ a bikibiki kohanaga atĩa we mwarutana kuna ũyũ gũtirĩ riboti wĩnayo ndũmĩra ya kũnjũraga ĩyo gũtũmanĩte njũragwo ndiararire kũu ngĩthiĩ police station kĩandĩka statement obi ndũragia namba-inĩ ici bwana asifiwe sana no ũhoro ũcio ũgĩka ũyũ mũritũ Ngai akĩnjarĩria na mũgambo atĩ ruo rũrĩa ruothe ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩakwa nĩ ndĩkũhonokagia nĩ magerio maingĩ rekei ndĩmwĩre rĩrĩa tũrathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai hau nĩho nyuma iguaga kĩna ũndũ kĩrekana thĩinĩ waku iguaga kĩna ũgitĩri ndũngĩnyua thumu tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ndũngĩrĩa thumu tondũ na thĩinĩ waku kwĩna kiugo kĩa Ngai ndũngĩgereka ngero tondũ na thĩinĩ waku na igũrũ rĩaku wĩna rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha ũguo nĩ ihinda rĩa andũ kũinyua mĩthiori tiga kũmaka nĩ ũrĩa andũ marĩaria kana nĩ ũrĩa andũ mariuga no mwĩnyuei mĩthiori nĩ tondũ wa wĩra ũyũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Bwana asifiwe sana hĩndĩ ĩyo naguo mbara ĩgĩcaca nĩkĩ ũroiga we ĩkĩritũha mũno ndambire kũrĩra makongeni kũrĩa Thĩka gũkĩmenyeka ngiuma Thĩka ngĩũka haha Thĩndĩgua naho ngĩikara mĩeri 3 ngiuga njamba nĩ njamba ruo ruothe wanagerera thĩinĩ waruo nĩ rũtaragwo ũthamaki-inĩ ũyũ nĩkĩo ndĩramwĩra kiugo gĩkĩ tũgĩthoma nĩgetha ngwĩre point ĩyo ĩngĩ rĩkĩ gĩkoragwo na thĩinĩ waku nĩ gĩkũgitagĩra ti ona wanyua thumu ndũngĩkwĩhia ona wekĩrwo steroid ndĩngĩkwĩhia ona warugirwo manyama macuru na marigo macuru ndũngĩhio nĩmo ona wagĩa ng'aragu wĩ thĩna-inĩ na wĩ ruo-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ igũrũ rĩgakwarĩria tiga kũgera njĩra ĩno tiga kũgerera haha rĩu ti ihinda rĩa kũnyitũkio ta ũrĩa Danieli manyitũkagio Mwathani Ngai witũ rĩu twĩra-inĩ ya Roho Mũtheru na hau mũnyitage mũno na ndĩmwĩraga ũguo maingĩ thĩinĩ wa Isaia 8:9 atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ta ronjai o kũronja no nĩ mũkamemendwo ona inyuĩ andũ a mabũrũri ma kũraya inyuothe-rĩ ta tegai gũtũ wĩnyuei mĩthiori niĩ kiugo kĩu nokĩo ndanyitire ngĩrwo wĩnyue mũthiori ũtũũro ũrĩa tũratũũra ndũkanende kwĩrwo wĩ mwega nĩ andũ ndũkanende kũganwo nĩ kĩrĩndĩ na nĩkĩo mũiguaga ngĩmwĩra ndingĩetha bĩba kũrĩ andũ tondũ bĩba ya andũ nĩ ikinyaga handũ ĩgakũnogia onao makanogio nĩwe na andũ a gũkũ thĩ ona mangĩkwenda mũno kĩrĩa mangĩkũhe mbĩrĩra-inĩ no mahũa rĩa ngoro na rĩa gĩthiũrũrĩ na rĩa mũtharaba na magĩcoka kuma hau mbĩrĩra-inĩ ĩyo mera-inĩ nĩ ambe maroiga nyongerera supu
Tijikira sai. Ni nyua ndubia ya tuciko twiri. Njikira ndubia ya tuciko twiri twa sukari. Bwana asifiwe sana. Wĩiguithanie na mũkũmbi. Wĩiguithanie na kiugo gĩkĩ. Gĩgũthondeka nginya steps iria ũrĩkinyaga. Ndiratwarire ngari handũ hangĩ ha ũguo ndorage gathambio. Niĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Ngiuga njikũrũke nĩ kũgĩrwo. Tũgĩtukana na ngari ĩmwe ya borithi. Ndereba nĩ aramenya, ona acio marĩ nao no mamenyaga, makĩrũgamia. Bishop, kuna shida yoyote? Kwĩna thĩna o wothe? Ngĩmoria kwa nini wakubwa wangu? Ona mwaliti mudhiru? Hapana. Lazima kuwe kuna shida fulani. Ingia hapa tukupeleke kwa nyumba. Gima hapa mimi niko tisi. Gari iko pale inaoshwa. Na nikaona tu niteremke tu. Mwathani arogoco. Ngimera ndikoragwo na thirĩ wa mũndũ. Na ndikoragwo na mũndũ twĩkĩrĩko nake anjeterera handũ fulani. To nĩ njũĩ security ĩrĩa nene nĩ araika Ngai. Mwathani arogoco. Rekei twenyue mũthiori wĩra-inĩ ũyũ. Twĩohe mũthiori, twĩrũmie. Tondũ nĩ tũkuonanga maingĩ. Macio mangĩ nĩ ngari ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ngarutĩra ngoro ĩno yakwa ũira. Na maũndũ mangĩ twaragia kana njaragia nĩgetha ũkohĩgwo nawe. No kamenya wĩra ũyũ ti kuoerera njoereire o ũguo. Na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ũtungata-inĩ nĩ ngeretio magerio maingĩ mũno. Magerio maingĩ mũno. Nginya magwĩkĩrĩrwo tũirio thumu. Na ũkahĩtũka gwĩkĩrĩrwo irio ndawa cia kũrebia. No andũ a nyũmba yaku ndawa tũindo tũũru. Hey, we. O wĩtagwo wanĩko hau ũgĩthekagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai anathana. Nĩ ndirikanaga ici cigairwo metha-inĩ ngoiga ndikũrĩa. Ndikwenda. Ũgĩcoka gũtuĩrio kwĩna irũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndakanareke ũnyitio na mũtego ta wa njege. We ndũrĩ njege. You are a human being. Ngai ndakanareke ũnyitio na mũtego ta wa mbĩa. Na wĩ mũndũrũme. Niĩ ndũngĩnjĩkĩra ndawa ya mbĩa ndĩe ngue. Niĩ ndirĩ mbĩa. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndakanareke wĩkĩrĩrio irio ciaku steel wire. Ndũrĩ ndora thambia na steel wire na gũkũ. Ĩno ti thaburia. Gaka kamũtũngi ti thaburia. Gatirathi gũkumuthwo na steel wire. Tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Tareke tũgĩkĩrakĩrie hau. Na no mũkamemendwo. Wĩhotorei na no mũkamemendwo. Leni ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Ta ciranĩrai, no cira ũcio nĩ ũkagio bata. Ariai ũhoro, no ndũkarĩra. Nĩ ũndũ Mũrungu hamwe na ithuĩ. Ũhoro wothe nĩ ũkwario, na igenyo ciothe nĩ ikũigĩrĩrwo nĩ kwĩrwo maũndũ maingĩ. No ũhoro ũcio mũraheo ndũkarĩra. Rũgano rũu mũrerwo rũtikarĩra. Rũrĩthiũrũrũka ũguo konaia. Na nĩguo twerĩtwo nanga mũndũ ũyũ nĩwe mũndũ mũũru. Ithe na Jesũ ndaigĩrĩirwo igenyo agĩtagwo mũndũ mũũru. Ũhoro ũcio ndũkarĩra. Hallelujah. Kũrĩ ũhoro ũtakarĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Mũigue na mũnyite.
kuri uhoro takarira na kio kiugo giki tugithoma ariu na ari ithe witũ rekei gĩtuĩkage ũtheri mũthenya na ũtukũ no na mũthenya githĩ gũtikĩrĩ na ũtheri wa mũthenya tatiga gwĩtĩkia ũtheri wa mũthenya nĩ kũgĩaga matu tetĩkia ũtheri wa kiugo gĩkĩ ũtukũ rĩ githĩ gũtikĩrĩ na ũtheri wa thitima na wa toci na indo iria ingĩ tetĩkĩra kũmũrĩkĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩtigakũhĩnga kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩngĩ gĩtigakũhĩnga na gĩtigagũikia irima mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ruo rumwe atũmwo mwathani witũ Jesu Kristo mageragĩra thĩinĩ waruo nĩngeragia gwĩciria gĩtũmi ngaga no ngamenya nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Laini 11 koiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo Jehova aheire ũhoro ũyũ agwatĩirie mũno na akĩndara ndigathiĩ na mĩthiĩre ya andũ aya akiuga ũũ nĩ mũraigua atĩ nĩ gũkorwo Jehova aheire ũhoro ũyũ agwatĩirie mũno ũhoro ũyũ ndaheirwo nĩ Ngai agwatĩirie na akĩmenyaga ũhoro ũyũ aunengera mũndũrũme na akĩmenya mũndũ ũyũ wanengerwo ũhoro na waheo ũhoro ũyũ ndanengerire ngeragĩre highway theri no nginya ũkagerera service lane no nginya ũkagerera corrugation-inĩ no nginya ũkagerera kũndũ kũriku ariũ na arĩ ithe witũ na rĩmwe nĩ tũrĩtua Friday ĩno ya maũira tũkanyihia hwaĩ haha na maũira tũkĩaragia kiugo kĩa Ngai ũkaruta ũira wa kũrĩa ũgereire ũthamaki-inĩ ũyũ nĩgetha ũgekĩra kanitha wa Ngai hinya na ndũkanarie matũhũ na ndũkanahenanie tondũ nĩ ũkaregwo nĩ kĩgongona Bwana asifiwe sana ũira ũrĩa wĩ wa ma ũira ũrĩa wĩ wa ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ nĩ gũkorwo Jehova aheire ũhoro ũyũ agwatĩirie mũno na akĩndara ndigathiĩ na mĩthiĩre ya andũ aya akiuga ũũ atĩrĩrĩ 12 tigai kuga tũrĩ athugundĩre ũgwati ona harĩa andũ aya othe maroiga ũũ tũrĩ athugundĩre ũgwati menyai mũgwatwo nĩ guoya ta ũrĩa ũmagwatĩte kana mũmake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ kiugo kĩa Ngai gĩthugundagĩrwo ũgwati na nĩkĩo gĩthugundagĩrwo mũtino ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũhoya menya ũgwatwo nĩ guoya tondũ harĩa tũrorete ariũ na arĩ ithe witũ ndikwenda mũgwatwo nĩ guoya na ndikwenda mwĩtigĩre ũhoro-inĩ ũyũ na ndikwenda tũhĩtie njĩra na kũrĩa Ngai tũhĩtĩtie njĩra Ngai ũtũrekere na ũtuonie njĩra ĩrĩa yo Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana nĩ ũkuaga mũrigo wa wĩra wa Ngai ta ũrĩa ũkuaga mũrigo wa mũtũrĩre waku mũrigo wa mũtũrĩre waku nĩ waramagia mũno Bwana asifiwe sana mũnene witũ nĩ Jehova
mwathi witũ nĩ Jehova, mũtongoria witũ nĩ Jehova. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mũtikae gwĩtigĩra. Menyai mũgwatwo nĩ guoya, ta ũrĩa ũmagwatĩte, kana mũmake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtigakarĩhe na kiugo gĩkĩ. Mwanatuĩka akarĩ na irio, no mũtigakarĩhe na ũhoro ũyũ. Mwanatuĩka akarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no mũtigakarĩhe ũhoro-inĩ ũyũ, na mũtikaigue guoya ũhoro-inĩ ũyũ, na mwĩnyitie mĩthiori. Nĩ aigana meharĩirie kwĩnyitia mĩthiori, tondũ kaĩ nĩ gũcario. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũcario, tondũ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũtarenda iguoya ũthamaki-inĩ wake. Nĩ ruo rũnene ũkĩrera mwana agakũraga. Nĩ ruo rũnene ũkĩrera mwana agakũruma. Nĩ ruo rũnene ũkĩrera mwana agakwagĩra kĩene. Andũ aingĩ mũrarera ona arĩa mekũu kwanyu nacio a sister yaku, onacio sister inyu acio mekũu riko-inĩ tũu tũnini. Menya nĩ thũ ciaku ũrarera, nĩ thũ cia mũtũrĩre waku ũrarera, na ndũngĩaga kũrera. No nginya wĩrerere thũ, no nginya wĩrerere andũ a nyũmba yaku kĩũmbe magakũnũha. Jesũ nake akĩrereire Judasi na njĩra ya kĩroho, ugai ameni. Nĩwona kau ũthomithagia koiga ndĩkandigwo nĩ kaiwa sister. Wĩrerere thũ, na kiugo kĩu ũnyite na ũkururĩre, na ndũngĩaga gwĩka ũguo tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Wĩrerere mũndũ ũrĩa wa gũkĩrĩra ũkũrũ-inĩ, wĩrerere. Niĩ nĩ ndĩrereire akwa na ndiĩthiranĩirie ndirĩkĩtie. Ndingiuga nĩ ndĩkĩtie, tondũ ndiũĩ kũrĩa kũngĩ ũngĩtũmwo nĩ Ngai ũngĩthiĩ atĩa. Wĩrerere andũ magagũkĩrĩra na andũ magakũnyarara, na akorwo ndwĩrereire mũndũ wa gũgakũmena rũciũ, aigana na aigania anenehia makai no inyia nyondo, na hota kwĩhaka gũkũ Kĩnyanjui na wanja. Wĩrerere na wambĩrĩrie kũrera. Rĩu ti rĩrĩa ndingĩmwĩra atĩ mũndũ ethere mũiru wake Penina. Wĩrerere, njirere we mwenyewe. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga kanitha, kana nĩ mũkomire. Nĩ wega kwĩrerera mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra na mũndũ ũrĩa ũgagũconorithia rũciũ. Na nĩ wacio twĩ nao tũrerete, na ndiganĩtie, ndingĩra Ngai nĩ njiganĩtie. Ngakĩheo kĩ? Nĩ ũtorania ũrĩkũ ngoiga nĩ ndatorania? Wĩrerere mũndũ ũkũrũgama kĩng'ang'a-inĩ ũguo agakũruma, ũkaigua wega, ũkanyotoka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ndiũĩ mũndũ akĩreraga maita maigana, no ndũrathiĩ ngĩthiranagĩria. Anga ndikiũĩ, no Ngai nĩ akĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩrerere mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra rũciũ, ũmũhumbe wega, ũmũrore wega, no ũmwĩtage kababa, no mwende mũno, mũtware thukuru. Haleluya. Nĩ wega kwĩrerera mũndũ ũrĩa ũgakũraga rũciũ. Nĩ wega kwĩrerera mũndũ ũrĩa ũgakũnina rũciũ. Nĩ wega kwĩrerera mũndũ ũrĩa ũgakũruma rũciũ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgatiganĩrie in-laws aciaku, ndũkamatiganĩrie, no nĩo magagũkĩrĩra rũciũ. Ona ndũkae kũmathomithia, mathomithie, ona ndũkameke ũru, no nĩ magakũruma wĩigue wega, arabu wĩthiranĩrie. Rĩu tũrĩtanaga nawe wethiranĩirie, Mwathani arogocwo wethiranĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrerwo wĩohe mĩthiori. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra tũrĩtanaga, handũ ha gwĩtana waki nĩ andũ a Ngai rĩ, tũrĩtanaga wethiranĩirie. We nĩ wareririe aku agũgũkĩrĩra. Ndakwĩra ndĩrathomithirie mwana ũcio wa my sister. Ararũgamire aranjũria, auntie, ulitumia pesa ngapi kunisomesha? Hebu fanya mahesabu. Wĩrerere, nĩkĩ wewe ũrenda kũrererwo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Humba andũ acio magagũkĩrĩra. Mahumbe nginya iratũ andũ acio magagũkĩrĩra, no maheirie thaka. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ona tũrathiĩ tũkĩheagwo marĩtwa merũ o mũthenya. Ta rĩu tũretirwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Nĩguo tũretwo athĩnjĩri Ngai na arĩithi. Rĩu tũrĩranaga rĩu ngeithi cia kĩrĩa rĩ, cia kũhabani ũguo rĩu tũrĩranaga wethiranĩirie. Wethiranĩirie wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanarĩkie kũrera, na ndũkanarume na ndũkanorote. Rĩu nĩrĩo igai rĩa kwĩnyitia mũthiori. Rĩu nĩrĩo igai rĩa kwĩnyitia mũthiori. Na to tũtingĩgĩtana kĩrĩa rĩ, tũrĩtanaga wethiranĩirie. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Wambui witũ wa Mũcene, tũrĩtanaga wethiranĩirie. Ũkinyĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Jehova arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhotanĩra. Ngai ũyũ arotũnyita guoko. Na Ngai arotũmenyerera. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrera andũ ninja biũ. Ende kũgarũra ũthamaki waku. Wĩ muoyo. Wĩroreire. Ũgakananio ũgekwo ũũ. Tondũ andũ ninja nake aciarĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Na aracoka tondũ no mũndũ mwara agateng'era agathiĩ akanyitĩra hĩa cia kĩgongona. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mũĩ Ngai witũ nĩ kĩriga. Na nĩ mũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai ndonaga ũrĩa tuonaga. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩrai. Na angĩkorwo ndũrĩ wathomithia kamwe gakũrume, thomithia, please, ĩtĩkĩra tu. Angĩkorwo ndũrĩ wahe irio kamwe gagagũkĩrĩra, kahe tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nocio nĩ guanga mwaki wa igera. Ũcio nĩ mwaki wa igera. Ũcio anga nĩ mwaki wa igera. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa atigĩirwo twana tũnini mũno nĩ sister yake. Na
twaciarĩtwo tumanĩte thutha twana tũtatũ na maciarĩtwo marĩ erĩ na mwanake ũcio mũthuri ũcio. Akĩoya twana tũu tarĩ twake na mani atũthomithirie wega na gũtikĩagaga ngunyũ mwana akĩhĩtia. Mwanake akoragwo pilot. Mũthuri agĩkania no mũtumia ũrĩa wokire akĩaga kũiguana na ciana ici. Gũcongoira noguo na mwanake na mwanake mũraihu rĩ agũthire mama Werohi anjũragia Bishop njĩke atĩa, njũrage mwana ũyũ ngĩmũria rĩu woraga rĩ ithe ndũkuohwo. Arangũtha rũhi mbere ya my wife akĩmwĩraga atĩ mbeca iria watũthomithirie nacio nĩ cia mami witũ tondũ andũ na wa mũciĩ nĩ moĩ kũhũrithanio. Tarĩu nĩ toguo ndarerire John wakwa ngĩmũrera agacoka akerwo nĩ tata we ndakoe kĩbandĩ na rĩtwa rĩakwa na nĩguo erirwo. You see, ũkarigwo rĩu nĩ njĩke atĩa, ndũkoe kĩbandĩ na rĩtwa rĩa Bishop, tutakuja kumtupa nje. Nake John akiuga nani, hutaniambia venye nitafanya. Ni karugedo. Lero nawe twithirani alafu tuko tulege kiharo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. No irithaithana rĩrĩa ingĩmũthaitha nĩ mwĩohe mũthiori wĩra-inĩ ũyũ. Mũtikeohe mũthiori mawĩra-inĩ manyu. No mwĩohei mũthiori wĩra-inĩ wa Ngai. Mwĩohei mũthiori wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩohe mũthiori wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ waga kwĩoha wĩra ndũkũrutĩka. Ndĩrakorire wĩra ũyũ to kũhũtĩrwo tu ũhotagĩrwo. Atĩ gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Wĩra ũyũ nĩ ũitagĩrwo maithori ma ruo. Wĩkunĩkĩte mĩrengeti-inĩ ũguo ũgaitaga maithori. Tiga nĩ harĩa twĩrĩtwo tũtikongerera kana tũrutarute. Niĩ no njuge na nĩ ũrĩragĩrwo. Gũkena nĩ arĩa marĩragĩra wĩra ũyũ. Maithori mahiũ makirite urugari wa 100 degrees centigrade. Makirite urugari wa igera. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkwĩoha mũthiori. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wega. Ũguo tũrĩingĩrĩte. Ĩtĩkĩrai kuoha o mũndũ mũthiori. Mwĩtĩkĩre kuoha mũthiori. Mũcibi mwĩhotoro hũthĩre kiugo kĩega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo. Na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarario. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaiguĩrĩra mũtumia tha na hau ũguo mũgakĩenda na mũkahikania na kana gaka. Ũgakarera ona gatirĩ baba ũngĩ. Gagacoka gagĩka form 4 gake no gĩtirĩ baba wanyu. Nĩ gũkũhenia kũhenagia. Mwana gokaga kũrora ũguo. Arenda gũkũrora iniũru. Ukonda dina ni kwa nini wewe uko na meno yenye inakaa ya bea itagwa tena githungu. Bwana asifiwe sana. Bea itagwa tena githungu. Andũ a Ngai. Na huko sijui inaitwaje.
Uko na tumagego twenye tumegacapa na kwetu kwa familia yetu hatunaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hindio mwana ucio ngithukio meciria umenyabagiria kuona to mutecaga. Arohitia korwo ira ni aretetie karamu gakorwo nduri mbeca. Na ni kweli. Juzi na jana nilikuwa nimesema niletewe chocolate na haikuletwa. Kwa hivyo ni kweli huyu sio baba yangu. Ni maruo mariogeragerio wira-ini uyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na ndio mũndũ no ararota. Nĩ mũndũ no ararĩrio. Na cioneki no iroka. Na iroka ciaku njũru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarĩkia gũthomera raini ya 13 na 14 na 15 tũkinyie hau thĩinĩ wa Isaia 8. Jehova munene wa ita niwe mũrĩtuaga mũtheru na mũtue atĩ niwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra na atĩ nowe ũngĩmũmakia. Nĩkĩo wonaga ndimakaga. Makagio no Jehova munene wa ita. To maũndũ macio mangĩ mothe mamakirie kĩmako akĩinũka. Kĩmako wakwa kuire na gĩthiko. Ngai. Ona we kĩmako waku nĩ ũkwendwo mweherie. Atĩ na mũtue atĩ niwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra na atĩ nowe ũngĩmũmakia. Jehova hinya witũ. Jehova ũhoti witũ. Jehova mwĩhoko witũ. Jehova mwĩhotoro witũ. Mũthiori witũ. Mĩthiori itũ. Ũcio nĩwe Jehova. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Woi, na Ngai ndũkanareke nyume kwa njũmerie nyingĩre kwa njũngũmerie. Ndũkanareke nyume rũgĩo-inĩ nyingĩre karaĩ-inĩ. Ndũkanareke nyume mũhu-inĩ mũhiũ nyingĩre thiota-inĩ mũhiũ nyingĩre makara-inĩ tondũ wĩ Ngai. To mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie rĩ, nĩ ndĩrabatara kũruta wĩra ũyũ wa Ngai itarĩ na pressure. Nigetha ndeithie mataifa. Na itekũũrio, no cio mũkoragĩ nake? We, gĩthire? Ũcereirwo kũ? Nĩ kũrabatarania thayũ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ kũrabatarania gĩkeno ũtungata-inĩ ũyũ nigetha ũhote kũnderiva. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtikagĩe nũndũ ũngĩmũmakia. Tiga o Jehova we wiki nowe ũngĩtũmakia. Gũcokerera rĩkĩra-inĩ ya 13. Jehova mũnene wa ita niwe mũrĩtuaga mũtheru. Hatirĩ ũngĩ. Niĩ hatirĩ ũngĩ ngũtua mũtheru. Hatirĩ ũngĩ ngũtua mwega. Hatirĩ ũngĩ ngũtua mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũtue atĩ niwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra na atĩ nowe ũngĩmũmakia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningĩ niwe handũ hanyu hamũre ha kũũrĩra. Haha ugai amen. Ũyũ Jehova niwe handũ haitũ harĩa hamũre ha kũũrĩra. Woi, tondũ mũngĩũrĩra moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Angĩ mekwenda gũkũnyitũkia ũguo tondũ nĩ marona ta wĩna kanyamũ kangĩrĩo. Angĩ marenda kũnũha. Angĩ mangĩenda gũkũnyitũkia ũguo matharĩre ciana ciao. No tigai kũũrĩra moko-inĩ ma andũ. Ũrĩrai moko-inĩ ma Jehova. Tigai kũũrĩra moko-inĩ ma kĩrĩndĩ.
na mũndũ ũrĩa matũma kũigua nĩ aigue na mũthĩ nĩ ndaria na nĩ mũbatiĩ nĩ kũhotha tiga ũguo mũkirĩte hau mũthikĩrĩirie nĩ mũbatiĩ nĩ kũhotha mũthĩ na mũkũhotha na marĩtwa rũgama ndĩkia na mũtikambe kuma woro-inĩ nĩ ndona mũrĩigana haha nĩ ngora kompyuta-inĩ mũrĩigana to mũigua kũhotha mwambagia kuma ũmwe ũngĩakambĩrĩria gũcũka ũngĩakambĩrĩria no wa Waithĩra nĩ mũĩ ndarĩ thĩna ndarĩ kĩeha Bwana asifiwe sana ngĩrĩkia haha ngũmwĩta na marĩtwa ĩyo tiga nainai haya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no rĩrĩ nĩagatuĩka ihiga rĩa kũiguithania ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania harĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli cierĩ na atuĩke ta kĩana kĩa rũrigi gĩa kũnyitana ugai amen ona mũtego harĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 15 nĩgetha nyambie kũmwĩta na marĩtwa ngwambĩrĩria haha rũgongo na ngakũrora kana nĩ watũma kĩrĩa sadaka ũngĩmenyeria andũ ũguo nĩ mora kanitha mwathani nao andũ aingĩ thĩinĩ wao nĩ makahĩngwo magwe moinĩkange na magwatio manyitwo ndũgetĩkĩre kũhĩngwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya aingĩ mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mwaigua wĩnyuei mĩthiori na ti nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani arogocwo na twarĩkanĩra nĩgetha twĩtanage wethiranĩirie ũrere andũ agũgagũkĩrĩra rũciũ ũrere andũ agũgagũkararia rũciũ umarĩre maigane no mahumbe na ndũkamagũrĩra matambara mahumbe wega tondũ Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa Ezekieli tũrakinyire harĩ raini ya 11 na gũthomera raini ya 11 Ezekieli 7 verse 11 Ezekiel chapter number 7 verse 11 maũndũ ma ũhinya nĩ marahũrĩtwo magatuĩka ta rũthanju rwa kũhũra waganu nĩtũrathomirie ũhoro ũcio ira na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgatigara ona kana wa kĩrĩndĩ kĩao ona kana ũtonga wao maũndũ macio nĩtũraririe ona kana gũtigare mũndũ ona ũmwe wa kũmarĩrĩra nĩ mwaigua tũgũkinyio hau nĩgetha rĩrĩ Tuesday Ngai atũteithie rĩ andũ akwa nĩ metigĩra kwanĩrĩrwo andũ akwa nĩ a Ngai nĩ mũkwenda gũikara mũkĩmakagia inyuĩ na nĩ ngũmwĩra namba nĩ icio ciĩ hau aranjĩra mũi ndũkangwete mwathani ndũkangwete Ngai nĩ mwega ndigũkũgweta na ndona cio ngĩthiĩ kũmagweta nĩgetha Tuesday tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli twambĩrĩrie verse 12 nĩho twakinyia na nĩ ũhoro wakwa ndakinyia hau kei tũhoe Ngai wĩ mũigua tha na Ngai wĩ mwagĩrĩru Ngai wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ kũrĩa hĩtĩtie njĩra Ngai reke nyonio njĩra nĩwe nĩ ngwĩyoha mũthiori wĩra-inĩ ũyũ ona ndungata ici ciaku nĩ tũiguane nacio nĩ tũkwĩyoha mĩthiori
nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũhĩgia na nĩ tũkũmenyerera kiugo gĩaku, nĩ tũkwaria kiugo gĩaku. Thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia tũkĩrĩrĩkia, kuithia andũ aya mũrigo wa kwĩnyitia mũthiori marute magongona meruo, tondũ ũguo nĩguo andũ othe maranjĩrire. Ũguo andũ othe nĩ magereire na nĩ monete. Na tondũ nĩwe wĩkĩrĩte mũrigo ũyũ thĩinĩ wao, ta ũrĩa wekĩrire mũrigo thĩinĩ wa andũ a Isiraeli rĩrĩa ndungata yaku Mũthamaki Suleimani arĩkirie kanitha, othe makĩona magongona marĩa marutwo nĩ Suleimani, makĩingĩra matũũra-inĩ, onao magĩũka magĩtukania magongona. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkwĩoha mũthiori wĩra-inĩ ũyũ na nĩ tũgũgũtĩithia Ngai. Na arĩa maroimire na meciria maya ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa manyitĩte ũndũ ũyũ mbaru, atĩ ibuku rĩa Jeremia nĩ tuonete rĩgũgũteng'eria, rĩgĩkũgereria ruo-inĩ, ũkĩruta na ũrutani no konekana no kaiguo. O ta ũrĩa ndakuire mũrigo wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ngoragwo nginya kanitha-inĩ ngĩrwo ndige gũthomera andũ ibuku rĩu nĩ ahunjia ndini. Nĩ thengio tondũ nĩ ndakararirie. Ona rĩrĩ kũrĩ o maũndũ marĩa njĩrĩtwo, kũrĩ o maũndũ marĩa njarĩirio, kũrĩ o ruo rũrĩa ngereire, na rĩu ningĩ ndĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na nĩrĩo irũrũ makĩria, nĩrĩo iritũ makĩria, tondũ rĩraria ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. No tondũ wĩ Ngai, he ũũgĩ na ũmenyo, na rĩu nĩ tũmĩrĩirie ngingo, nĩ tũmĩrĩirie ruo totia, nĩ tũkwĩoha mũthiori wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tũkwĩoha mĩhotoro wĩra-inĩ ũyũ. Arĩa matuĩte matua kũrũgama reke marũgame, na ithuĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrie. Twagwĩta ũgakorwo ũkinyĩte, twakwarĩria ũgakorwo tũthikĩrĩirie, tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. Gũtiramakania marĩa tũgereirio nĩ andũ aitũ, gũtiramakania marĩa tũgereirio nĩ atumia aitũ, nĩ athuri aitũ, gũtiramakania marĩa tũgereirio nĩ in-laws. Kũramakania kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa tũharĩrĩirie. Nĩ tũkuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio twaruta nginya hau twakinyia. Ngai amũrathime. Andũ othe mararuta sadaka ciao, Ngai amarathime. Nĩ tũkũharĩrĩria ũhoro ũrĩa tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Jeremia, na ndigũgũtuĩra ituĩro. Rĩrĩa ũkũigua ũgũteithio nĩ Ngai, mwĩhotoro ũrĩa ũraigua kwĩhotora nĩ waku, ruo rũrĩa wĩ naruo nĩwe wĩ naruo. Niĩ no gweterera ngweterera, nĩ tondũ wa hinya no ũtugi wa Ngai. Na nĩ ndĩronaga arĩ wega tũkorwo tũgĩset date, no nĩ ngũmwĩra tũkiuga tũrĩkie wiki ĩno na ya mahoya kũrĩa mahoya ma monthly prayers, twambe tũhoere mawĩra maitũ, na nĩgetha Ngai eke ũndũ igũrũ rĩa mawĩra maitũ. Narĩo ũhoro wa igongona rĩrĩ, Ngai akorwo anjarĩria na he direction, tondũ ndenda kũigua kumana na kũrĩ Ngai makinya marĩa tũbatiĩ gũkinya, nĩgetha mũkĩoha mĩthiori, mwĩohe mĩthiori ya ruo, mĩthiori ya ruo, tondũ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Na inyuothe Ngai amũrathime, tondũ nĩ nyandĩkĩirwo message nyingĩ mũno, makĩria maici mũrona ha 65. Andũ makĩnjĩra niĩ ndĩ ũndũ-inĩ ũcio, niĩ ndĩ ũndũ-inĩ ũcio, nĩ njetereire. Na kũrĩ ũranjĩrire niĩ ndirĩ ndatĩrĩria gũthoma ibuku rĩa Jeremia kana gũcokera, ndirĩ ndatĩrĩria. Na aranjĩra rĩ mũtwe gũkĩra maũndũ maingĩ mũno, na nĩ watũmire ndaũkwo mũno nĩ ũhoro wa ũnabii na anabii. Na rakĩgweta maũndũ ndamatiga kũmagweta ĩ,
tiga kumagweta tiga wamenya uria wamenya wemenya nokire na tondu hakinyaga ni uhoro wa magongona andu makambiriria kura umwe ona hindi ya harambe kanitha itithiagwo ndi thina waku kana ndi kirathimo giaku Ngai akurathime na gwike wega bye bye God bless you tuonane muthenya wa Sunday kuria jethaine nikuo ngathoma na ngakinya tene na ria matumagwo magakinya tene na please mukageria muke na thuti na tai Ngai amurathime na mwike wega bye bye God bless you